akiuga aria othe maratwarithia na mbere biacara ino ni mekung'ethanirwo nao taito cia uici wa mahiu. Akiaria ri kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya mucemanio na utongoria wa wathani wa matora, Kindiki ni aniriire kwambiriria gwa birigiceni irabu ciothe iria iri icagi-ini na iria ciehereirwo ni wendia wa njohi njekirire mukana, akiuga matigwetikira andu makiria mate mioyo yao toria mwandiki witũ wa Inaina wa Kiarie aratutariria. Icera ria minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga riukite oriri gicigo giki kiracaka ikuũ cia andu 17 kumana na mutino wa njohi thumu iria manyuire kiumia kihituku kirabu-ini gia California. Umuthi Kindiki agitabania mucemanio na maabitha ugitiri na wathani wa matura. Kindiki augite wendia wa njohi thumu ni ugwati kuri ugitiri wa bururi, ndeto iria thirikari yukitie na uritu magioka na mitaratara mieru ya kunina njohi ino kaimana. We had identified the sale and consumption of illicit and poisonous drinks and narcotic drugs as a security threat. However, looking at what has happened, it is our view that this threat of poisonous alcohol and the consumption of narcotic drugs is a serious threat on the same level as terrorism and banditry. Kwambiriria umuthi miungururio igukorwo igitabania icigo-ini ciothe cia bururi kuhitana na njohi ino, maabitha ugitiri makiurio kuhinga irabu ciothe iria irendia njohi itakinyaniire ikiro. The government is going to declare a countrywide operation on all areas of our country where our people have been imprisoned by the consumption of dangerous drinks and alcoholic drinks. And that operation will begin immediately. Ihinda-ini riu Kindiki ni aniriire ati thutha wa mutino uyu kuhanika, maabitha nene ya ugitiri kaunti-ini ino ni meheretio na county commissioner gukorwo ari Hussein Alason na Andrew Naibei niwe gukorwo ari munene wa borithi, oriri maabitha angi marathuthurio kana ni manyitire itemi wendi-ini wa njohi ino na manyitekana na mahitia matacokirio makinya ma kiwatho. Directed all the county security and intelligence teams across the country to convene today and bring a roadmap which will enable us to carry out an operation to make sure we save those of us who are still alive before we have an incident like this again. Kindiki ongereire ati kuri na maabitha igoti-ini aria makoretwo magithararia bara ya njohi, kuona mwikuirwo John Muriithi uria niwe mwene kirabu gia California akoretwo agiikio ngono na akinyo igoti-ini akarekererio, no riu gukorwo agithitangwo na njuragano ya andu 17. Kindiki ni athite maabitha ero kurutithania wira na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga guthurima irabu iria irendia njohi itari na marua na irabu ciothe iria iri matura-ini ihingwo, guku akiranira ati ni marathurima wero marua mathondeki ya njohi. Kirinyaga, mimi narudi hapa Wednesday, ndio wao wamefanya homework. Hiyo licenses ya nini inapeanwa na county nini, tukuja tutangaze kunyorosha hiyo kitu yote, tufunge hiyo mahali yote. Ino njovi ni kuruo nayo o uria araruire na Shakahola na o uria ararua na Al-Shababu, ona guku Mwea ekurua na njovi iyo o uguo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kandogu, Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Inaina wa Kiarie.
Nĩ ngatho wainaina wakiaria nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere arĩ thikũ ya gatatũ na ya mũthia ya icera rĩake rĩa kĩwĩra gĩtaro-inĩ kĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ambunge nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia watho wa waki wa nyũmba ithoma-inĩ rĩa kerĩ mũthenya wa ira, akiuga gũkinyanĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte nĩ agekĩra kĩrore watho ũyũ na wambĩrĩrie kũrutithio wĩra na kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Ihinda-inĩ rĩu mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ orĩtie atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya metheme na njũkanĩrĩro cia kĩũteti iria ingĩrehe ngayũkano gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Maya mokĩte thutha wa atongoria a kaunti ya Kiambu gũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya icera rĩa president mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Thikũ ya gatatũ na ya mũthia ya icera rĩa kĩwĩra gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ugĩte thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri na nĩ tacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire kuona ciringi ya Kenya no ĩrathiĩ na mbere na kũgĩa na hinya ĩkĩringithanio na dola kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũcenjanagio na ciringi 145. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri hamwe na mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, President nĩ ugĩte mũbango wake wa waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa ambunge kũhĩtũkia watho wa waki wa nyũmba ithoma rĩa kerĩ mũthenya wa ira, agĩtanya mũbango ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra tarĩki 1 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Mwende mupitishe sheria haraka, watu wanataka wera, sababu tuko na vijana mamilioni wanataka kwenda kazini. Siku ikifika ya Tuesday next week tahakikisha ile affordable housing bill yenye iko kwa bunge tutapitisha ili tukupee sheria mpya ambayo itakusaidia kukusanya pesa ya kuendelea kuleta ajira kwa hawa vijana wa hapa Nyeri na Kenya. Ihinda-inĩ rĩu mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ orĩtie atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũteanĩria ũteti wa ngayũkano na ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie ũrũmwe na thayũ. Tulipata hasara kubwa hapo mbeleni kabla hatujaerefuka. Siku ile tulikuwa tunagawana. Na ndio nimesema ile maongeo ilikuwa hapo awali. Ati watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya Nyandarua, hiyo maneno hatutaki. Sisi tunataka tuungane kama Mlima Kenya nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Ritana rĩa Gachagua rĩũkĩte thikũ igĩrĩ thutha wa atongoria a kĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu gũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ thikũ ya mbere ya icera rĩa president mwena wa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu. Gachagua nĩ ugĩte nĩ ihinda atongoria kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ kwaria na kayũ kamwe nĩguo kũgĩa na muoroto ũmwe wa kũgacĩrithia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Makinyita mĩario ĩno mbaru seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga na mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩ maugĩte makinya marĩa president atacũkĩtie nĩmo macũngĩrĩirie ciringi ya Kenya kwambĩrĩria kũgĩa hinya ĩkĩringithanio na dola, na oho kwĩrithĩria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ mekũnyitanĩra kũrutithania wĩra hamwe na gũtikũiguĩka rĩngĩ njũkanĩrĩro cia mĩario rĩngĩ. Mimi kama chairman wa budget naona kazi ambayo unafanya ya kufufua uchumi wetu. Ukanyagie hapo. Tumeona dola imeanza kuporomoka, si ndio inaporomoka? Na uchumi inaendelea kuwa dhabiti. Sisi watu wa Nyeri tunakuhakikishia kama viongozi tutafanya kazi pamoja, na hapa utasikia mmoja akituzi mwingine. Thikũ ithano thutha wa kwĩranĩra kũgathĩka macini njerũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatundu, rĩu gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ahingĩtie kĩranĩro kĩu. Macini njerũ cia x-ray na ultrasound nĩ irĩkĩtie gũkinyio thibitarĩ-inĩ ũcio, ndeto ĩrĩa ĩkinyĩtie mũthia wa gagua motungata moru kũrĩ arwaru. Ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Kiambu Mathew Ndung'u aratũtarĩria, thirikari ya Kiambu oho nĩ ĩrehete ndawa cia kũigana thibitarĩ-inĩ ũcio na kunina kĩeha kĩa arwaru arĩa maracũngagĩrĩrio kũgũra ndawa thibitarĩ-inĩ cia nanja. Motungata rĩu nĩ matanyĩtwo kũgacĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatundu thutha wa macini iria irahotometio motungata kũrĩ arwaru gũtwarwo nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, ikinya rĩrĩa rĩkinyĩtie mũthia wa gagua gũtũmwo na nja kũhũrwo mbica na gwetha ndawa thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe.
imwe cia macini iria irehetwo thibitarĩ-inĩ nĩ cia kũhũra mbica. Thirikari ya Kiambu ho ĩkĩgathĩka ndawa cia kũigana thibitarĩ-inĩ ũyũ. Gavana wa Matangi akiuga ihinda rĩa rũaru gũtũmwo gwetha motungata nja nĩ ikinyu mũthia, na thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mgonjwa yeyote ambaye anahitaji kupigwa picha hapa Gatundu level 5 hospital anaingia hapo, mashini ziko hapo ya kisasa mpya. Mama mwenye na mahitaji na wengine kama kaguliwa mambo ya misuli na mambo kama hayo. Wamatangi erĩtio thikũ nini thutha wa kwĩranĩra kũrehe ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa macini kĩhĩri ikoretwo ikwamĩte na gũthararia motungata kũrĩ mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩtumũrĩte ũteti mũhiũ gatagatĩ ga aikari na atongoria. Matibabu hapa kwa kabisa itaimarika sababu tuko na radiology department mpya, machine mpya, actually is the newest in the county. So going forward matibabu hapa ni excellent na nahimiza watu wetu wa Gatundu waendelee kuja huku. Arua itu muno aria maumite kundu maina mitino mari na nguraro nituramera mathie makahurwo mbica na kuunja. Ikinya rĩa gũcenjia ũthii wa thibitarĩ ya Gatundu nĩ rĩkenereirwo nĩ mũingĩ na njĩra nene, makiuga rĩu nĩ mekũhũmũka thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gwetha motungata taũni-inĩ ya Thĩka na kũngĩ, makĩhoya thirikari ya Kiambu gũthiĩ na mbere na gũthondeka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Kena mũno nĩ ũndũ wa mũthee Kĩmani wa Matangi gũtũrehera macini gũkũ, rĩu tũtirithiaga gũtinda tũgĩthĩnĩka Thĩka. Nĩ tũrokaga thibitarĩ rĩngĩ tũgatũmwo mbica na nja na rĩu tũtiretũmagwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũyũ Jeje Mũrĩgĩ ahoete mũingĩ na atongoria matige kũhũra ũteti na thibitarĩ ũyũ, akiuga nĩ mehotorete kũgacĩrithia ũrigiti wa mũingĩ, agĩkenerera itua rĩa Wamatangi gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. Gũkoretwo nĩ kũrĩ na memorandum of understanding ĩrĩa yasainĩtwo nĩ county government ĩyo hetũku na KURTH na ministry. Nĩ wega tũmĩ-implement na tũthiĩ nĩgetha tamu ĩyo yathira-rĩ na ithuĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka na thibitarĩ. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na mũbango wa kwambatĩria thibitarĩ ũyũ gĩkĩro na kũũtua ribaro na kũneana ũramati wayo kũrĩ thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia motungata. Wamatangi akiuga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thibitarĩ ũyũ nĩ thirikari nene nĩkuo kũragucĩtie mũbango wa kũgathĩka macini ici njerũ. Owing to the misunderstanding, I will call it that has been there between the national government and the University Referral Hospital, Kenyatta University Referral Hospital, on who continues to receive the funding. And that has been the one issue that I believe caused that a bit of delay. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatundu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Nĩ ngatho Mathiũ Ndung'u nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtamburũko wa mohoro. Nĩ tũgũcokereria, ndũgategeture mũtambo ũcio. Kegwa kuihua murio Jumamothi na mweri 17 Kegwa Super Outdoor Arena